Etagwo Elijah Mira ndani ya nyumba. Indike hoti na neigagia ciraniro iria eranire onaga kirima kana nduma cia kumugiria agiuka kuingia ihinda rĩakinya Ngai nĩatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Etagwo Elijah Mira gũtirĩ kĩndũ gĩkagiria ndĩkĩte mũno nginya watuo marĩtwa andũ itũũra rĩanyu no kĩrĩa Ngai akwĩgĩire andũ ona makũmena we no agakũhe. Ihinda rĩakinya Ngai nĩatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. gũtirĩ wonaga ta wokire thĩna na mahĩtia nĩ thĩna kũingĩra ndaririkana Ayubu ũrĩa athĩnĩkire ona arĩmirwo. Ihinda rĩakinya Ngai nĩatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. nĩ Sunday ya kũgoca Ngai. Gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Tumĩte kũraihu tũgĩgakinya haha ndũkamake. Nĩtumĩte kũraya tũgĩkinya nĩ ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Tumĩte kũraya tũgĩkinya nĩ ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Moritũ nĩ maingĩ wanacemania namo tũkarigwo nĩ njĩra no Ngai agatũteithia. Onaga gĩa kũrĩa na tũkaga gĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba no Ngai agatũmĩrĩria. Tumĩte kũraya tũgĩkinya nĩ ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Tumĩte kũraya tũgĩkinya nĩ ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Nĩtonorio kaingĩ Ngai wanyuetu ayũ tamũteithagia tondũ mathĩnĩko. Ĩno Ngai nĩ mwega nĩatũrathimĩte na agatũhumba riri rĩtwa rĩake rĩgocwo. Tumĩte kũraya tũgĩkinya nĩ ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Tumĩte kũraya tũgĩkinya nĩ ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Tumĩte kũraihu ma no Mwathani agatũteithia. Nĩtwananyarirĩka tũgakinya mũico nĩ mathĩna kũingĩha tũkeriragĩria gũkua no Ngai nĩ mwega nĩatũrathimĩte agatũhumba riri na nĩkĩo twĩ haha. Tumĩte kũraya tũgĩkinya nĩ ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Tumĩte kũraya tũgĩkinya nĩ ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Nĩkĩo tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Irathimo ici twĩ nacio hihinyo na kĩo gitũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Na mĩrĩre ithuothe tuge nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Shagirie Bwana wa majeshi. Hallelujah. Venya na ũmĩrĩrie ona ningĩ we
Okay. Nini? Hallelujah. Amen. Asifiwe Bwana wa majeshi. Hallelujah. Oh yes, oh yes. Ohoro ohana oguo mwega. Mwini twendete bururi wa Kenya, ohone ndungata ya Ngai igutuhe kiugo kia Ngai. Ya tuhe kiugo kia Ngai tuthoke tuthie na mbere na rwimbo tu ni tondu muthenya wa umuthi ukoragwo wi muthenya wa kuigua kiugo kia Ngai kinini tu naguo kigoco giako kiingi ni tondu Ngai ariaga kigoco o hamwe na kiugo giake. Uguo twina Elijah Mira ndani ya nyumba. Karibu sana. Twakena ni guka. Thank you very much. Mbere ni woka. Ni doka athikiriria Kameme TV. Yes. Nigetha tugoce Ngai. Ndakuria thiini wa Psalms 147. Hauga atiriri. Atigocai Ngai. Tondu kuinira Ngai na kumugoca na nyimbo ni undu mwega. Na ni undu mwega wa gikeno. Githwari kiuga kuna pendeza. Kabisa. Hallelujah. Nikio tukite kugoca Ngai na tukiaria kiugo kia Ngai. Riu ndirenda kwaria kiugo na njira nguhi muno. Kiugo Ngai ni andeithĩtie kwaria na njira nguhi. Kiugo kia Ngai. Horero ha mundu wa Ngai. Nigetha riu andu mahorere meterere kiugo kia muini twendete gwitwo Elijah Mira ndani ya nyumba. Ningurire ndina kiheo ndikuhe muthenya wa umuthi, kiheo kia besha. Na ndakuria kiuria kiega muno. No woragire Goliath. Ndakwira ujokerie anja kuri A ugucokia kuri David, B ugucokia kuri John. Ndakwira anja ugucokia A wandike David, B wandike John. Utume kuri namba uramira thini wa screen ni yaku ya 20745 utume immediately ukoro ukiamukira ciringi 5,000 tukirikireria haria niwe uri hotanira ciringi 5,000 we gutuma message no tume nyingi kuringana na uria thimu yaku ihana. Oho ningurire twina mugunda mwega muno urendio kuria Nyanyuki. Mugunda mwega prime, mugunda wa kirathimo urendio ni Dhahabu Land Limited. Ndakwira atiri mena project njega muno ya kirathimo iretwo Dhahabu Sky Gardens. Mena migunda ya bei njega muno na bacirire na marendia 140 magakwira atiriri wakorwo inacio ciothe no ute 50 kana 50 ukorwo ukinengerwo kana ukorwo ukigirwo mugunda ucio na wanena 50 ici ngiro ririhaga kahora mieri 6 na ugiuka kurikia hatigakona interest ona hanini. Twakwira atiriri mekuria Nyanyuki na ndikundu gukuhe muno tone kilomita 10 tu kuma Rumuruti guthi hare hawe na ndeke ngwire hariganitie na kungethanira na Olpajeta kuria kuonagwo nyamu kundu kwega muno andu a moya Nyanyuki ni moy kundu ukona kundu guthaka muno ni we ureriria kugia kamugunda kuria Dhahabu ri we ureriria kugia kamugunda kuria Nyanyuki ri ana kamugunda kau no ugure wagura ri ukaheta miaka 2 kana mwaka umwe gakoro kambatirite ni tondu 140 reke ngwire nditakuheo gaburoti tahura na beno urenda beno na ihenya gifugu mugwanja imwe mugwanja reke njokere nigi 0707 177 177 no hure na bege ya 0711 082 110 0711 082 110 immediately na baicio cia thimu kana thimu icio ne hingurire thaa ici mahurire ukorwo ukimenyithio undu munene muno wigie Dhahabu Land Limited aria marugamirire tabarira ino. Karibu sana Elijah Mira. Thank you very much. Riu ni njui andu mategete matu muno maigue kiugo kia Ngai neguo ta muheshimu murata wako witagwo Ndwati akorwo kure gugwitwo Gatagaya ya kirana ya rugongo arajire mitambo-ini muno ucio ni muheshimiwa wakwa ni MP tago Ndwati Ngugi. Thank you. Mose agie mitambo-ini muno Sami Wakahaya mitambo-ini muno Mary Steve mitambo-ini muno Radio wa Mathai mitambo-ini muno Anima JT mitambo-ini muno mundu witwo Pastor Dominic mitambo-ini muno kuria Nakuru kwina mwaura wa upendo mitambo-ini muno eteire Elijah Mira uria Ngai ekumuteithia. Hena mundu witagwo Jimna MCA
Anjĩra atĩ mĩtambo-inĩ mũno na mũndũ ũngĩ wĩtagwo ũũ aranjĩra Elijamira tũmweteire mũno atũhe kiugo kĩa Ngai. Wow. Hau nĩho tũrĩ Martin wa Janet Gatũndũ Rũgongo twetereire ndungata ya Ngai ũgwĩtwo Elijamira. Thank you mũno. Thitima kahuho nĩma gũtirĩ thitima ĩngwarĩtie ũhoro wa kũrĩa gwitũ kĩhiũ mwĩrĩ ndaya mwecimwa witũ atũririkane. Martin wa Janet kĩgoco gĩkũreke ngwĩre. Paulo Mũgunyi, thank you very much. Arĩa othe mwĩ mĩtambo-inĩ mweteire kiugo kĩa Ngai rĩ ũyũ Elijamira. Thank you very much. Karibu. Asante. Na nĩtũracokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe mweke ũyũ nĩgetha wa mbere tũmũgoce na wa kerĩ tũigue kiugo gĩake. Na nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe mathikĩrĩirie makĩria kuma kũrĩa Kiambu kanitha wa CFF nĩ mathikĩrĩirie mũno nĩ tondũ nĩ maranjĩra me mĩtambo-inĩ andũ a kũrĩa Kiamba na Kiambu kila mahali ona mũtumia wakwa mĩtambo-inĩ wĩtagwo Jude aranjĩra ekuo mũno. Na ndacokia ngatho na Martin kũrĩa gwitũ Karatina kuo gũkĩrĩ na thitima ona okorwo nĩ na kũrĩa Kĩanda andũ nĩ marathikĩrĩria mũno gwitũ nĩ Kĩanda mũno andũ nĩ marathikĩrĩria mũno kũu na ndĩrenda twarie kiugo kĩa Ngai na njĩra nene mũno na nyũmĩrĩrie arĩa othe maranjĩndorera tũgerie kũgĩa na hinya. Ndĩrenda kwaria kiugo kĩa Ngai kũringana na ũrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa 2 Chronicles chapter 20 kwanjia mũraini wa mbere na nĩyo gũcokerithia Maathani chapter 20 wa mbere na mũraini wa mbere. Na topic ĩrĩa ndĩrenda kwaria iugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akinyĩte handũ akarigwo egwĩka atĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Hĩndĩ ĩrĩa ũrigĩtwo ũgwĩka atĩa. Hĩndĩ ĩrĩa wakinya handũ wona ũndũ ũyũ wa ngora niĩ ũndũ ũyũ ndingĩũhota-rĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Nĩ tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa gũcokerithia Maathani rĩa maũndũ ma matukũ ma tene nĩyo Chronicles, 2 Chronicles. Mũthamaki wetagwo Jehoshaphat nĩ areheirwo ndũmĩrĩri akĩrwo kũrĩ na ndũrĩrĩ cia Amoni na Amori na andũ arĩa maikaraga kĩrĩma gĩa Seiri atĩ nĩ mokĩte nĩguo marũe nake. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, nake Jehoshafatu agĩtigĩra. Etigĩrire nĩkĩ? Nĩ ũndũ ndũrĩrĩ iria ciũkĩte kũmakora ciarĩ nyingĩ kũmakĩra, nao marĩ gakundi kanini ka andũ a Jerusalemu na andũ a Juda. Ũguo nĩ gũkorwo makorirwo nĩ thĩna wakĩrĩte hinya wao. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩa makorirwo nĩ thĩna ũkĩrĩte hinya wao nĩ metigĩrire tondũ nĩ monaga mathiĩ mbara-inĩ torĩa mamenyerete matihota gũtoria mbara ĩyo. Mũraini wa gatano arauga atĩrĩrĩ, kana hau mũraini kumbia mũraini wa 4 atĩ Jehoshafatu akĩanĩrĩra andũ othe mehinge na mahoe nĩguo mamathe kĩrĩra kuma kwĩ Ngai atĩ ũrĩa megwĩka kana nĩkĩ. Kwoguo ũndũ wa mbere, hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo wĩna thĩna mũnene ũkĩrĩte hinya waku ũkorwo ona wegarũra mĩena yothe ndũramenya harĩa ũkũrutia, wagĩrĩirwo nĩ kwĩnyerekia ũmathe kĩrĩra kuma kwĩ Ngai. Rĩrĩa macemanirie Jehoshafatu akĩrũgama akĩra Ngai atĩrĩrĩ, we Jehova, na githĩ we tiwe Ngai ũrĩa ũtũraga na hinya no hotire, githĩ itikoragwo guoko-inĩ gwaku atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgwĩtiria. Ũndũ wa kerĩ, rĩrĩa ũkoretwo nĩ ũndũ mũritũ ũkarigwo ũgwĩka atĩa kana ndũrĩ na njĩra o ũrĩa ũgwĩka, wagĩrĩirwo nĩ kũgathĩrĩria ũhoti na hinya wa Ngai na kũgoca Ngai ũmwĩre atĩrĩrĩ, we Jehova Ngai, onokorwo nĩ ũndũ ũyũ ũroneka haha. Jehoshafatu tũtinerwo atĩrĩrĩ atĩ athire kwĩ Ngai akĩambĩrĩria kũmwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani, rĩu Ngai nĩ ũtũrekereirie, rĩu Ngai nĩ wona andũ amokĩte, tũgwĩka atĩa? Mbere ya areheire Ngai thĩna ũrĩa wĩho-rĩ, nĩ kwamba ambire kũmatha Ngai na acoke agĩtũgĩria Ngai, alimtukuza Mungu, akĩgoca Ngai na akĩnenehia Ngai gũkĩra thĩna ũrĩa arona.
tondu kweli andu a Juda na Jerusalemu marĩ gakundi kanini na ndũrĩrĩ iria ithatũ iroka ciarĩ nyingĩ kũmakĩra, ũguo matingĩahotire kũrũa nao mamahote. Nĩ akĩrire Ngai maũndũ mau, agĩtũgĩria Ngai, agĩkĩmwĩra Mwathani ririkana. No magĩthiĩ na mbere na kwaria rĩ, kĩrĩa mathiĩte gwĩka kũmatha kĩrĩra kuma kwĩ Ngai, kutafuta ushauri wa Mungu. Mathiĩ mũnabii akĩaria akiuga atĩrĩrĩ, Ngai aroiga atĩrĩrĩ, mũtigetigĩre tondu mbara ti yanyu nĩ yake, mbara nĩ ya Ngai. Nĩguo mũnabii augire hĩndĩ ĩrĩa Ngai anenehirio gũkĩra maũndũ marĩa marĩ ho. Rĩu mũraini wa 10 akamwĩra atĩrĩrĩ, tũrathoma 2 Chronicles 20, na rĩu mũraini wa 10 arathiĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani, andũ aya matũkora rĩ, ithuĩ tũtiamoririe kĩũria atĩrĩrĩ Ngai, andũ aya rĩ moroka gũtũhũra rĩ nĩ aingĩ gũtũkĩra, ithuĩ tũtirĩ na hinya igũrũ rĩao, ona tũtiũĩ tũgwĩka atĩa, no maitho maitũ niwe macũthĩrĩirie. Kwoguo ngwenda kuuga atĩrĩrĩ, mamatha Ngai nĩ mathire akĩmarĩria, na no mũndũ gwĩtwo Jehoshaphat mũthamaki eta andũ othe augire atĩrĩrĩ, ithuĩ Ngai rĩ tũtirĩ na hinya igũrũ wa andũ aya, tũtingĩhota kũmahũra na tũtiũĩ tũgwĩka atĩa. Nĩho ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũtoĩ ũgwĩka atĩa, ũrekagĩrĩria Ngai no ũcũthagĩrĩria Ngai no kamwĩhoka. Na hĩndĩ ĩyo mũnabii nĩguo augire atĩrĩrĩ, atĩ mbara ti yanyu mũtigetigĩre. Na nĩ magĩthire na mbere, na hĩndĩ ĩrĩa mathire mbara-inĩ ĩyo rĩ, mũthamaki ethire andũ a kũina na kũgoca Ngai, tondu Ngai nĩguo nĩ wararũa mbara rĩ. Mũthamaki akĩmenya na niĩ no tũtikũrũa na njeci ciatongorio nĩ andũ a kũina, magĩthiĩ makiugaga atĩrĩrĩ, gocai Jehova nĩ tondũ nĩ mwega, no tugi wake nĩ wa tene na tene. Gocai Jehova. Ona matina nyĩmbo nyingĩ ta ici twaina mũno haha na tũgũthiĩ na mbere na kũina, mainire rwĩmbo rũmwe, nĩkĩo kwĩragwo rwĩmbo nĩ kĩhoti, atĩ makiuga gocai Jehova tondũ nĩ mwega, no tugi wake nĩ wa tene na tene. Gocai Jehova tondũ nĩ mwega, na utugi wake nĩ wa tene na tene. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, o rĩrĩa mambĩrĩirie kũina, andũ arĩa a Amoni na Moabi na ciana cia mũrima wa Seiri makĩambia amwe ikundi igĩrĩ igĩũkĩrĩra kĩmwe, ikĩhũra kĩmwe gĩgĩthira, na gĩkĩ kĩngĩ gĩgĩũkanĩra na gĩkĩ kĩngĩ, makĩrũa o ene na matharaita mao. Ũguo Ngai akĩigĩrĩra. Maandĩko mauga na gĩthũngũ, Ngai akĩambucia andũ arĩa, agĩmekĩra hakiri cia kũhũrana. Ũguo noko ũyũ onaga ũyũ tarĩ Mũjuda, ũyũ tarĩ Mũjerusalemu, Mũyahudi, makamahũra, makĩnina nao ene. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, makĩnina na magĩthira piũ na hatiatigarire kĩndũ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũkinyĩte handũ ũkona ũndũ mũritũ gũgũkĩra, ũthiaga kũmatha Ngai, na wamatha Ngai rĩ, ugacoka ũkamũnenehia gũkĩra mathĩna. Mũthenya wa ũmũthĩ to tũkĩte kũgoca, ngwenda kwaria ciugo icio na njĩra nguhĩ, ngwĩre kĩndũ kĩa mbere nĩ kũnenehia Ngai, nĩ gũtũgĩria Ngai na kũmũrekereria mbara. Ngai witũ amũrathime. Inyuĩ mũkinyĩte handũ mũkorwo nĩ hinya, inyuĩ mũkinyĩte handũ mũkarigwo mũgwĩka atĩa. 2 Chronicles chapter 20 verse 12, mũraini wa 12 arauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũkoretwo nĩ andũ na tũtirĩ na hinya igũrũ rĩao, ona tũtiũĩ tũgwĩka atĩa, no nĩwe tũcũthĩrĩirie. No wĩre Ngai ciugo icio, we ũrona nĩ ũrigĩtwo, we ũrũgamĩtio wĩra, we wagĩte irio, we wĩingatĩtwo mũciĩ, wĩre Ngai, Mwathani, mathĩna maya nĩ manene, no ndiwe ngwĩka atĩa, ndiwe ngũrutia kĩrogongo kana kĩanda, no nĩwe njũthĩrĩirie. Wera Ngai ũguo ndagũtiganĩria, na nĩ egũthondeka njĩra yake we mwene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akũrathime, Ngai akũmĩrĩrie, Ngai akũhe hinya, na Ngai akuongerere wĩtĩkio wa kũrũgama harĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndakuhoera wega no tugi wa Ngai. Asante sana. Wow, Thank you wow, very much. wow. Thank you. Ndungata ya Ngai igwitwo Elijah Mina. Ati Ngai nĩ egũtũhotithia na Ngai nĩ egũtũhe hinya. Gũtira makania marĩa ũragerera. No ihinda rĩa kinya. Ngai nĩ egũtũma maũndũ mothe magĩrĩre. Na nĩ egũthondeka njĩra harĩa hatarĩ. Na nĩ ngwenda Elijah tondũ ndĩrenda Ngai nĩ akũhete iheo nyingĩ.
akuhete kiheo kia kuhunjia agacoka akuhe kiheo kia uini ndirenda thome message 2-3 haha nigetha tuge ati nima Ngai ni eguthondeka njira haria hatari njira tondu we ni kihoti wa mothe ai utiramakania uria kuraniriirwo muthenya wa ira tondu ni kwanirirwo maundu o mundu ahiukanda ni kwanirirwo maundu maria mundu atererigirire no reke ngikwire oguo mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta aroigire andu makiriririe na magie kumenya atiriri kia twabatara ni kuhoya na kumwerekera Ngai atuteithie bururi witu kugie thayo hena mundu wi haha ariga wonderful ndathoma message kwi namba ya 21182 iyo ramena thini wa screen ni yaku ya 21182 hena mundu ajira hai wahu ndiramwona ndi Kiambu geithia ndungata ya Ngai ni ndimiendete muno thank you wahu ni kugeithia Elijah Mira asante sana hena mundu ngurajira haha etagwo Ndama ndiramwirorera kuma Tharaka Nithi ugakiuga kigoco ni kiega muno thank you very much hena mundu ngikuma Chuka araiga wangwan kigoco kiagirite muno Njoki wa Saimo kuma Roitoktok ugakiuga kigoco ni kiega muno Ngai arokurathima njitagwo Ani kana mwihotoro geithia Elijah na ni andathimaga muno thank you very much mundu gwitwani hena mundu ngurajira njitagwo Ndama ni nguonete yaku hena mundu gikigoco ina baba sana njitagwo Mugo kuma Mucatha thank you Mugo kuma Mucatha Ngai arokurathima na wike maundu mega Mama Nyambu thank you very much hena mundu ngurajira Ngai amurathime na arathime ndungata gwitwo Elijah Mira ni aturathimaga muno na kiugo giake na kia ndathima wega muno Nairobi County tuko mitaboni sana thank you na ndonajira ritwa riaku Martin wajereti ni mwega reke ngure tabarira ino ni raturathima na kameme ma irotura na nyimbo cianyu ni raturathima na ni Elijah Mira ni aturathimaga no thina mbe na guturehera ageni a bata o uguo thank you hi Dorcas wakiuga ndiramwirorera kuma Gatanga na show ina baba sana kameme kigoco ni kimurutio wow biu njitagwo Anita na de Sabasaba ikuria Murang'a thank you Gaceru ukukaigwa kigoco ni kiega muno kuma Banana thank you Gaceru so iko juu sana muraturathima wega muno njitagwo Maina kuma Kinangop wow hena mundu urajira muruturathimite wega muno Joseph Karemi ugakiuga turamurora twikuria Meru mashabiki mothe ma Meru Ngai murathima inyuothe Meru mukorwo mitambo-ini muno Teresia Ngai murathima kuma kuria Kilifi Mtwapa andu akora Mombasa nini Mtwapa thank you very much Martin mwekwo muno ni Grace kuma Kitale wow hena mundu ngurajira hatagwo Jemo kuma Nairobi na reke ndimwire muturathimite mama kameme irotura Jemo thank you very much wa Janet ni Grace timu yo njega na kigoco ni kiagira muno kuma Embu thank you very much wa Janet reke ndikimwire guku ni tora ndaigire hindi yo ngisande he muthuri murata wakwa mundu witwa Elijah etagwo Eloi akorwo kuria Karure kuria Murang'a etagwo Eloi muthuri ucio ohagirira gikero kamuti iguru itha ria kigoco ria kinya riu ndirero thaici ohereire gikero andu othe maigu Ngai amurathima muthuri ucio ati ohereire gikero Karure yothe to ni nene muno andu othe maraigua okay maraigua kigoco thank you muno inyuothe mwi mitambo ni Ngai murathima na mwike maundu mega ni tukenaga muno ni kuona message cianyu tungiuka haha twage message ta ici nyingi tutingiona kwina andu maratwirora Reverend Joshua thank you muno Karuige Mukurino thank you Warea Mukurino thank you Esther Kang'ara kuma Nakuru thank you very much mundu gwitwo Pastor Ng'ang'a thank you Shiro kuma Gatanga thank you very much inyuothe Ngai murathima na ndona nginya message cia Facebook cihurite kuria Facebook andu ra me kuria Facebook to twi live Kameme TV andu ni ngimona cirapata kuria tambura cihana mugagaca cirabatio hare kwambatio na reke ngwire andu othe mwi Facebook ni Ngai murathima na mwike maundu mega na makitaru njire Gina Wairi mundu ndiramuona kou inyuothe ona Mika George aiga geithia Mira Catherine akaiga geithia Mira inyuothe maraiga maundu mega muno Mira message cihana nguya watching from Shamata Nyandarua ndona hau ndirona yeni mathiete muno kautu cio cia bururi twi Facebook ndona nginya Esther Gakuru othe ndona imana ndona irathi kuria nginya kaitha wa IPCA othe mitambo-ini Ngai marathima na mwike maundu mega tutingihota kumagweta tutingihota no tondu Ngai ni eguthondeka njira haria hatari haleluya gutira mabatania mari ogereire we ni eguthondeka bururi ndurapa ndukariga Martin riria utoy ugwika ati
mundu amathaga Ngai na kera Ngai niwe njuthirie na nie ndio niwega mundu kwa genuine mimi sijui safari nini no thio thome hau wega ndiwe tugwika atia no no tucuthirie amen hau niho turi nigetha tuire Ngai guthondeka njira Elijah ri ni ngumereire 5,000 na ni wega nduike mundu wa kwihokeka na ndaheana ndoria kiuria ke screen na ndona andu matumite message nyingi mundu gandumire kuri namba uramira thini wa screen utume kuri namba eno ĩ thini wa screen iyo ĩ hau ya 20745 iyo ni uratuma message kana ni uratuma kiugo kana ni uratuma ki aja yaku na aja yaku njuririe atia no woragire Goliathu A utume David, B utume John, A utume David, B utume John. Aje utume ngunengere 5,000 wahota gutuika we muhotani. Coke ni maririkanie o ringi ati thini wa tabarĩra ĩno ya Kĩgoco Live twina kambuni njega muno njetikĩrĩku bũrũri wa Kenya ĩtagwo The Hub Land Limited aria mendia mĩgũnda mĩega piu mena The Hub Sky Gardens kũrĩa Nyanyukie na marendia buroti njega muno, buroti bacĩrĩre, buroti cina tĩri mwega, buroti thime wega, buroti ndathime muno to andũ a Ngai mambire gũthi kũu makĩũrũga makĩrathima kũndũ kũu. Na buroti ci marendia 140 na no kana 50,000 makunengere buroti ino ĩngĩ ũrĩhage kahora thutha wa mĩeri 6 magakwĩra wĩke atia uka magakuonie ni tondu o wiki ni matwaraga andu kure Nyanyukie nigetha ukerorera waiganira ugathi na mbere na kuriha ukariha mĩeri 6 ukarikia na ndakwira atiri The Hub Sky Gardens mario handu hakuhi muno tondu ni kilomita 10 kuma Rumuruti Highway uguo ni kuga ni handu hakuhi muno na hengatherire na kundu kuikaine muno gwitagwo Olpajeta ni kundu kuonagwo nyamu kuri andu matwaragwo makona nyamu uguo kurigiceirie wega muno na ni hakuhi na Nyanyukie tauni uguo ti kundu ati ungiura ona airport urakimiona uguo wathie watwarwo kuu wagakona indo ciothe ri nduga matini araririe maheni riu ugwika atia nigetha wananirie na The Hub uguo ketha wananirie na The Hub ta mahurire na beno ni gibugu 7 1 7 kana mahurire namba ino gibugu 7 1 gibugu 8 2 1 gibugu namba icio wahura immediately thaici wahura thaici ni ugucokerio kiuria giaku na muthenya wa rucio kuma Monday ni megukwira riria megutwara kure Nyanyukie wionere mugunda ni tondu 140 ke ngwire 140 mundu witwa Elijah Mira ni mbeca nyingi ikigwikana na no mbeca nini wina gataito gaku wina kindu gia bata muno ni kindu kia bata uguo andu metikire kwigurira kamugunda na gaka karatangathwo thini wa Kĩgoco ya Kameme TV riu ihinda ria kinya Ngai ni aguthondeka ki njira tunengere music Mutongoria ni agũthia nyitĩte guoko Ngai ni agũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ona ingĩkorwo nyonewo ta njĩra kĩya gũthira nĩ ũndũ wa kana kũingĩha nĩnjũĩte mũrathime Ngai wakwa na kanitha natũra ndĩmwĩhokete Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra we nĩ kĩhoti wa mwene nĩegũtuĩka mũtongoria nĩegũthia nyitĩte guoko Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra etagwo Ngai mũthondeki wa njĩra ndukamakene marĩa ũragerera mũndũ wa Ngai Ngai nĩ ũgũthondekera njĩra Ngai ũrĩa wathondekire njĩra iria gatagatĩ ũrĩa ndĩhokete nĩegũthondekera njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra nginya ngarĩkia rũgendo Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra we nĩ kĩhoti wa mwene nĩegũtuĩka mũtongoria
mũtongoria nĩegũthiĩ anyitĩte guoko, Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra. Etagwo Elijah Mira. Nĩ ndungata ndathime ĩno. Ona andũ othe makĩmena Ngai wakwa ndakamena, wendo wake nĩ mũnene. Ona thĩ njakĩrĩra oragwo niĩ ndingĩmena, ndĩhokete hinya wake. Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra, nĩkĩo ti wa mothe. Nĩegũtuĩka mũtongoria nĩegũthiĩ anyitĩte guoko, Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra. Ngai nĩegũthondeka njĩra bũrũri ũyũ wa Kenya. Amen. Hallelujah. Iwe warĩ na Isiraeli rĩrĩa marĩ werũ-inĩ, na ũtanĩkĩmanyota. Maire mana maingĩ mairatambũra, nĩ tondũ we nĩ hinya. Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra, we nĩ kĩhoti wa mothe. Nĩegũtuĩka mũtongoria nĩegũthiĩ anyitĩte guoko, Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra. Yusufu nĩonire nyina bũrũri-inĩ wa Misiri, nĩguo agatuĩke ngombo. No Ngai akĩmũhorania agĩtuĩka mũthamaki, tondũ nĩ wa magegania. Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra, we nĩ kĩhoti wa mothe. Nĩegũtuĩka mũtongoria nĩegũthiĩ anyitĩte guoko, Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra. Ngai, Hallelujah. ũkĩra. Hallelujah. Hallelujah. Nĩgũthoma thomete ũhoro waku, matũ makwa makaigua ngumo yaku, maitho makeonera mawĩko maku Ngai ngakũgoca. Ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca, ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca, ndona mũtambũrũko wa maaĩ iria-inĩ ngakũgoca. Nĩwe werire maaĩ mere, barĩa Isiraeli mahĩtũke, mũthenya wĩ itu-inĩ gwatuka wĩ gĩtugĩ-inĩ kĩa mwaki. Ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca, ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca, ndona mũtambũrũko wa maaĩ iria-inĩ ngakũgoca. Ũhoti waku Ngai nĩ mũnene, nĩũinainagia ngoro cia thamaki. Nebukadinezaru nĩainainie nĩ kuona ũhoti waku. Ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca, ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca, ndona mũtambũrũko wa maaĩ iria-inĩ ngakũgoca. Mawĩko marĩa Jehova waneka, matũragia kuuma tene na tene. Mũrata waku Musa nĩ mũira waku Ngai nĩeyoneire. Ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca, ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca, ndona mũtambũrũko wa maaĩ iria-inĩ ngakũgoca. Etagwo Elijah Mira. Ngai arotũũria wĩini Kenya. Arotũũra tũgocaga. Ona niĩ nĩnyonete ũhoti waku, mũtũũrĩre-inĩ wakwa nĩguonete. Nĩwe mũndũĩrĩri ũtharaga muoyo wakwa ũgwati-inĩ. Ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca, ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca, ndona mũtambũrũko
ende komereria ngoro cia andu aria othe imatwire metagirira Jehova ndera mutikano ndinya gutire iko ingi mugaconoka ende kuri Ngai wikaga maundu maria matangihoteka ni mundu thini wake maundu mothe ni mahotekaga na ni kuri aria othe mamwitikitie ni kuri Ngai wikaga maundu ma tiga guturoreraga ni thina tiga guturoreraga ni thina Ayubu nindire ona muthenya umwe Ngai arĩire indo ciothe kĩndũ na kĩngĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie nĩwe wĩtagwo Ngai wa Mephibosheth nĩatũũraga muoyo Ngai wa Mephibosheth warĩ muoyo mũndũ watũire arĩ mũgeni kwene nawe aririkanirwo mũthenya ũmwe akĩrĩra metha-inĩ ya mũthamaki nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ maũndũ mothe nĩ mahotekaga na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie Isiraeli makinyĩrire itune nĩmeyoneire magegania ma Mwathani tondũ thũ ciao iria cimoimĩte thutha Ngai onire nĩ wega manine na maaĩ nĩ rwĩmbo rwerũ kũina mũthenya wa ũmũthĩ aba ndĩ mbere yaku mũmbi wa thĩna wa igũrũ aba nĩ ũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtaarĩria gĩtagwo kĩgoco gĩa Kameme TV nĩwona makinya mũrĩmo ũngĩ wa iria thĩinĩ wao nĩ kwarĩ na mũtumia na rĩtwa rĩake nĩ ũrĩa wetagwo Miriamu nĩwe woire ndaramaki-inĩra Ngai nĩ rwĩmbo rwerũ kũina mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mbere yaku mũmbi wa thĩna wa igũrũ nĩ ũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na mega ona manene itangĩhota gũtaarĩria Hallelujah Jehova nĩ twagũtĩa mũno nĩ amũkĩra ũgooci Jehova nĩ wagĩrĩire Mwathani ĩma gũtirĩ Ngai tawe gũtirĩ etagwo Ngai maũndũ-inĩ mothe Hallelujah nĩ ũraigua anĩbuthia kũrĩa mwena wa Facebook tũthiĩ haya tũthiĩ wangeci gĩkonyo goca Ngai biũ eni marigi ani Caroline Kahura oi kĩu kĩgoco gĩkuo mũno cheza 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 tũthiĩ ai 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 Hallelujah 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 amũkĩra ũgooci Ngai Ruse Nyambura aya aya Kenaru wa Gĩthĩnji Nick tũrĩ aya tũthiĩ ũkĩra rĩa ngigĩ amũkĩra ũgooci Mwathani Mwangi wa Sege eni wa Maiki eni endia Ngai aromũrathima inyuothe siku wa caba caba atambe tũthiĩ
Hey, Elijah Mira. Yes. Hey. Ndona andu mahihinyanite kuhihinyana. Nĩ mahatĩkanire mũno. Kwa twathi kuria kwanyu Kiambu ri. Eh. Wĩra wa CFF. Yes. Kuria kwa mutungatĩri mũrata wakwa ndungata ya Ngai. Yes. Bishop Michael Wanderi. Michael Wanderi. Yes. Ndakĩmwona ũrĩa matindĩkanire kuria. Mahatĩkanĩire mũno kũu. Nĩ kĩgoco kwagĩra. Nĩ kĩgoco kwagĩra. Hallelujah. Yeah. Nĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Rĩrogocwo. Amen. Na kũrinwo wothe ndĩramwona gũkũ kũhatĩkana. Kuma Eldoret. Yes. Kuma Naikuru. Kuma Gĩtarĩ. Kuma Mombatha. Na Embu. Na Embu. Na Meru. Guothe. Makanitha. Yes. Mothe makĩhinyanĩire haha. Hallelujah. No kwambararia Ngai na kũmũkumia. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ tũkaga gwĩka gũkũ mũndũ wĩtwo Mira. Nĩguo. Tiga ũguo. Kũgoca Ngai. Na mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 4 o nginya ciagera harĩa hwaĩ-inĩ biũ. Yes. No gũtwĩkaga gũkũ gwa Kameme. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkaga. Hallelujah. Na hwaĩ-inĩ rĩmwe nĩ ngũgwĩta rĩngĩ. Rĩu ningĩ ũke ningĩ. Tutembee. Tũtwarithie. Kora gĩthaka. Nĩ tũgũtwarithia ũhoro nĩ wa Ngai. Nĩkĩo twetirwo. Na haha tũtiũkaga nĩ tondũ wa ndini. Ona ĩmwe. Yes. Hĩndĩ ũkarora mũkũrinũ hau gĩatĩrwo nĩ ndini ya kũrinũ raina haha. Ũyũ nĩ kanitha wa Mwathani. Ũyũ nĩ kanitha wa Ngai. Yes. Na twakinya igũrũ nĩ njĩraga andũ ũguo nĩguo gwakorwo kũhana. No nĩguo hatũtukanĩte. Nĩguo. Ta rĩu nĩ ũrĩikara wore ndarehe mũgathoreki haha. Atũgũthĩra rwĩmbo nyendete mũno ruga kwanĩrĩra ndĩna gĩkeno. Njuga Mwathani nĩ ũndathimĩte. Tondũ nĩ nyendete ndini ciothe na ndini ciothe ciragoca Ngai na ikamwambararia. Ahunjia othe Ngai aromũrathima harĩa hothe mũrĩ. Na reke ngwĩre mũndũ wĩtwo Elijah Mira. Yes. Thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno nyuma na mwago mũnene mũno mwago tondũ njuma nginya na mbeca na nĩcio ndĩrete rĩu kũhe mũndũ ũrĩa mũhotani. Rĩu itananĩrĩra mũhotani rĩ ta tũma kiugo gĩkĩ na ihenya biũ itananĩrĩra mũhotani. Haya andĩka ngũrĩtie atĩ nũ woragire Goliath. Ũyũ watũraga ginyanaga arumaga Isiraeli nginya mũthamaki. Ndaheaga andũ thayũ. Ndaheana anja ya A ndaiga nĩ David. Ya B ndaiga nĩ John. Tuma na ihenya. Nĩgetha nĩrĩre mũhotani thaici. Kamũiria nĩrĩre mũhotani rĩ. Nyambe ngũririkanie. Kanyambe njoke kamũhuko-inĩ. Kana ngũrũmbũĩtie andũ. Mũthĩ ndatinda rũmbũĩtie andũ Mira mũno. Nĩ wega kũmarora. Nĩ andũ taitũ. Nĩ wega kũmarora. Reke ngwĩre. Niĩ ndikwenda tũgoce haha. Mũndũ agacoka iga Martin wa Janet. Yes. Wagire kũhe gaburoti kamwe na raithi. Acha ndikwenda mũndũ aige ũguo. Ngakũririkania atĩ The Hub Land Limited mena project njega mũno ĩretwo The Hub Sky Gardens. Na me kũndũ kwega mũno kũrĩa mwena wa Nyanyuki. Na marendia mbeca nini mũno 140 magakwenderia buroti magakũhe title. Na ũngĩkorwo ndũrĩ na 140 woka na 50 nĩ maramũkĩra cie deposit. Na cio cingĩ magakwĩra ũrĩhage kahora na magakũhe mĩeri ya kũrĩha. Magakũhe mĩeri 6 ya kũrĩha. Na o wiki The Hub nĩ megũgũtwara kũu makuonie buroti. Warĩkia kuona buroti wĩigua nĩ waiganĩra. Ũguo nĩ kuga kuma mande megũkorwo magĩtwara andũ. Wĩrorere wega wĩigua waiganĩra. Na warĩkia kũrĩha nĩ megũkũnengera title. The Hub Sky Gardens ĩrĩ o kilomita 10 tu kuma Rumuruti Highway kũng'ethanĩra na Olpajeta kũrĩa gũkĩonagwo nyamũ wega ndagĩka nini tu kuma Nanyuki town. Tũgagĩkwĩra atĩrĩrĩ ona wĩ Nanyuki nĩ ũkuona airport na kũndũ gwakĩtwo wega gũkagĩra na kwĩna security na bara cia gũtonya nginya buroti icio cianyu. The Hub nĩ mamũthondekeire. Rĩu ũrenda gũthi kuona na ũrenda kũruta mbeca rĩ ta hũra namba ĩno. Hũra namba ĩno thaici. Hũra namba ĩno kwĩ The Hub ya 0707 177 177. Ndĩmĩcokere rĩngĩ 0707 177 177. No ũhũre namba ĩngĩ yao ya 0711 082 110. 0711 082 110. Wahũra namba ĩyo nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩranĩra na The Hub. Yes. Rĩu ndũkĩrĩkia mũhotani wa mũthenya wa ũmũthĩ ndaigua thimũ ya gamba buru. Ndio ndona kompyuta kũra no ikũrũkia message. Igua ya buru. Ndamenya ndaikĩrio. Ndĩmĩrore haha. Ndĩrore mũhotani wa mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu ngwĩraga niĩ ngũtigĩrĩra 5,000 ndakũnengera. 5,000 ngũtigĩrĩra ndakũnengera tondũ rĩu rĩ ya gũkũnengera nĩkĩ? Haya. The winner wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrĩa wacinda 5,000 namba yake. Nĩ gĩbũgũ 7 inya gĩbũgũ. Cia gatagatĩ ndigũthoma. Thome harĩa cia mũico. Thome 511. 0740 harĩa mũico nĩ 500.
0 ucio no wamukira ciringi ngiri cigana ngiri 5 nigetha witikie guku ni kwa mwago Elija na ni twakena muno na hwaini ungi ni ngugwita guku ndahoya ucoke maririkanie kuria wonekaga aya twambe tuhoye rekei tuhoye ni tondu kuhoya Ngai no kuo kungituma tugairwo igai ria wendo wa Mwathani rekei tuhoye Ngai we uturaga muoyo ni twakwinyihiria thiini wa ritwa ria Jesu twakwambararia ni tondu we niwe Ngai na gutire ungitiga we na ni tukumbura Jesu Kristo niwe Mwathani na muhonokia na gutire hinya uri iguru riake twoka mbere yaku thiini wa ritwa ria Jesu tukihoya ni undu wa bururi witu wa Kenya tugiguthaitha utuiguire tha Ngai ni kuri andu makinyete muico Mwathani angi makinyete hakuhe kwenda kurarira Ngai angi makorwo ni hinya na makate mawira we niwe Ngai uria uhotaga maundu mothe toria kiugo kiugaga ati gutire magerio matukoraga o tiga maria manakora andu aria angi na kou magerio-ini maure Ngai ni uri thondekaga njira ndakuhoya uthondekere mundu wothe njira thiini wa ritwa ria Jesu na witikire kwamukira igongona riri twakurutira ria ukugoca thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ni turaguthaitha Mwathani ni undu wa murimo uyu ukoretwo kwa COVID-19 ugatuma maundu marugame thiini wa ritwa ria Jesu twaguthaitha uringwo ni tha Ngai haria urakarite tuiguire tha Mwathani tuiguire tha Ngai nigetha muturiro thie na mbere ni tugucokia gatho tondu ni tuya atiriri ciugo ta iria ciarirwo ni Ayubu thiini wa Job 42 ati we gutiri undu utangihota gwika na mibango yaku ndingibangurika ni mundu ni twaneana moko-ini maku na twetiganiria hariwe gutiri mundu oi ona aria ogia thi uria guguthie no ria kurithie no we niwe tucuthiriirie we gutari undu ungikurema niwe wari na Israeli ria monete ta mahotwo makinya iria-ini itune ugithondeka njira gatagati wa iria undu utari wona kahindi ingi riu gutire mundu oi ona aria njuhiga ciathi gutire mundu wena kihonia Ngai kirauma kuri we ni twagutia na twakwambararia twakwihoka na twakwihokera maundu maria me mbere na matuko mothe maria tugutura thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia Ngai. Thank you. Amen. Thank you Elija Mira na wonekaga ate mundu wa Ngai ni ngoragwo guku andu-ini na ni ngikoragwo kanitha-ini wa Kiambu CFF na mundu ongikenda gugithie na mbere na gukiwatch nyimbo ciakwa no wacione thiini wa YouTube etagwo Elijah Mira Official ona Facebook ni hunjagia kuo na YouTube Elijah Mira Official ngahunjia na ngaina kou nikuo tucemanagia kaingi na makirio ona guku ritari guku twi gwaka memeno twakionana Ngai witwa murathime na ni wega ni undu wa kuheo ithenya riri ya guka kuruta igongona kwi Ngai. Asante. Ndakwirire thiini wa Hosea 14 uga ni igongona ria miromo niguo riria itheru ritikireka kwi Ngai. Thank you very much. Twakena ni gugwita no goka na ni njio ndagwita muthenya ungi no guka ni tondu haha ti undu giturega tiga kwambararia Ngai oguo weka nigetha andu makarathimwo. Thank you Grace tondu wa wira mwega waruta Ngai akurathima. Boya thank you tondu wa kuhura gita wega Ngai agwika maundu mega na makirathimo na wathi kuria Gatanga ugeithie hwanyu ugwita wa mumbe. Asante sana kuria Ndondori Nyandarua kiugo tu watuteithie Ndondori kwa wakio Ndondori kwa kiongo acha kwenda gietherwo kiugo gia githungu kiugo kiho gietherwo wa keyboard na ni murutani wa keyboard ungimwetha na njira itiganite ni ukuruta keyboard na njira iria wetha ungienda. Thank you Ibu nayo ni backup njega producer witu ugwitwa murithi director witu egwitagwo wa ritwa riega muno Kabulaki Kairo Kabulaki Kairo ni wega. Thank you ni wira mwega waruta na oya camera. Thank you very much Shege. Thank you bona Shege haha gona no kugoca kure iguru kwina ma producer maingi muno mabiro ni murithi nangi guku ginya muhiriga wa Shara guku rero guthiruka Ngai aramurathima na mwike maundu mega. Shalom tunene muthenya wa Friday. Tiganiwe Ngai tiganiwe Ngai kianao oteka tiganiwe Ngai tiganiwe Ngai kianao oteka na kuina toinaga tiganiwe Ngai kianao oteka. Hallelujah. Tiganiwe
mwathani tutingeinaga ũũ amũkĩra gũtĩkana mũno ambarara mwathani tha nĩ ciaku